Mwathani arogocwo muthenya wa umuthi ni ngenete ni tondu wa Ngai ni tondu kiugo giake ni kia ma na ni kiri hinya ni kiri uhoti na kiugo giki ni kihotithagia mundu gukorwo agikinyukia koguo nyambe tuge njitagwo Pastor Jane Mugo Jesu ni murata wakwa na ndenda kwaria kiugo kiri thiini wa kuguririo ithatu muhari wa kanana na njuge atiriri kiugo giki kirenda kwaria uhoro wa uria Ngai nioe ciiko ciaku o uria wothe kuhana Ngai nioe ciiko ciaku na ndirenda kuga atiriri kiugo giki uguo kiroiga Ngai nioe ciiko citu we niwe uturoraga e matu-ini we niwe uthuthuragia ngoro yaku we niwe uthuthuragia meciria maku we niwe uthuthuragia kuria guothe uthiaga e matu-ini nionaga kuria guothe uria wothe ureka koguo nikio aroiga atiriri nioe ciiko ciaku tondu riria riothe ona waremwo waremwo ni guikara kana wathii rĩngĩ weka ciĩko itarĩ njega wathiĩ rĩngĩ warumana wathiĩ rĩngĩ weka mehia Ngai akũrore matu-inĩ akona ciĩko ciaku waya gũkorwo rĩngĩ ũrũgamaga Ngai akahota gũkuona akahota kũmenya ũrĩa wothe wĩciragia akamenya ũrĩa wothe ũrabanga nĩ tondũ we nĩwe ũtũmenyaga mũno makĩria we nĩwe ũmenyaga kĩrĩa ũkoragwo ũkuĩte ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ aya matu-inĩ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku nĩoĩ maũndũ maku marĩa wĩkaga nĩoĩ mĩbango yaku yothe nĩoĩ mĩthiĩre yaku yothe nĩoĩ mĩkĩre yaku yothe ya maũndũ ta mũndũ ithuĩ no tũremwo nĩ kũmenya no Ngai aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku koguo rĩrĩa rĩothe wathiĩ mbere yake kũmwĩta rĩrĩa rĩothe wathiĩ kũmũrĩrĩra nĩamenyaga wamũrĩrĩra na njĩra ĩrĩkũ nĩamenyaga ciĩko iria wee wathiĩ nacio mbere yake koguo kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ ũguo atũĩ na ciĩko citũ ũguo atũĩ na mĩbango itũ ũguo atũĩ na mĩthiĩre itũ Ngai ũyũ ndarĩ hĩndĩ agaga gũtwĩciria na gũtũkinyanĩria kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa rĩothe wona mũrango ta wĩ mũhinge rĩrĩa rĩothe wahoya wona ta atarakinyanĩria rĩrĩa rĩothe wahoya wona ta atarakũigua rĩrĩa rĩothe wahoya wona ta ariganĩirwo nĩwe mũrata wakwa ndariganĩirwo nĩwe tondũ aroiga atĩrĩrĩ oguo oe ciĩko ciaku-rĩ oguo noguo nake egũkũhingũrĩra mĩrango koguo reke ngwĩre atĩrĩrĩ Ngai nĩahingũrĩte mũrango mũrango wa ũtugi mũrango wa ũhotani mũrango wa gũkũigua mũrango wa kũreka wĩingĩre Ngai nĩahingũrĩte mũrango Ngai nĩahingũrĩte mũrango mũnene nĩgetha rĩrĩa rĩothe watengerio wahũma ũkona gwa kũingĩra koguo ndũkae gũkinya handũ wone wahoete mũno nĩ ciana ciaku wone Ngai ta ataraigua nĩarakũigua na nĩahingũrĩte mũrango tiga kuona ta ũhingĩrĩirio no wone nĩ ma ta ũhingĩrĩirio mũrango wĩ mũhinge no kiugo nĩ atĩrĩrĩ Ngai ndahingĩte nĩ kũhingũra ahingũrĩte nĩgetha wone gwa kũrĩra nĩgetha wone gwa gũthiĩ kwĩhitha nĩgetha wone ũhoti wake nĩgetha wone guoko gwake Ngai ndaremetwo nĩwe Ngai ndagĩte gũkũigua nĩgetha ahingũre mũrango-rĩ nĩ kuonania nĩ kũigua aiguĩte ũkĩringaringa nĩ kuonania nĩ kũigua aiguĩte ũgĩtana nĩ kuonania nĩ kũigua aiguĩte ũkĩenda agũkuhĩrĩrie nake kwarĩria agakwĩra atĩrĩrĩ nĩ hingũrĩte mũrango nĩ kũrarĩ mũrango ũrarĩ mũhinge nĩguo nĩ kũrarĩ mũrango ũragiragia ũhote gũkinya nĩ kũrĩ mũrango ũragaragia ũratũmĩte wage kũigua rĩngĩ kuona ta ũraigua nĩ Ngai no kiugo arauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ahingũrĩte mũrango koguo nĩ aiguĩte ũkĩringaringa nĩ aiguĩte ũgĩtana nĩ aiguĩte ũkĩrĩra nĩ aiguĩte ũgĩcaya nĩ aiguĩte ũgĩthĩnĩka tondũ wa ũrĩa oĩ ciĩko ciaku-rĩ nake akaigua na akahingũra akaigua na agakwĩra atĩrĩrĩ mũrango mũnene ahingũrĩte mũrango wa gũtũma we wone gwa gũthiĩ mũrango wa gũtũma wone gwa kũingĩra ndũkorwo nĩ hinya tiga kuona ta wĩtĩte Ngai mũno ta atarakũigua nĩ arakũigua mwarĩ wawa Ngai nĩ arakũigua mũrũ wawa Ngai nĩ arakũigua mwanake ũyũ Ngai nĩ arakũigua mũirĩtu ũyũ ĩtĩkĩra tu kũmenya atĩ mũrango nĩ mũhingũre Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ ndarĩ hĩndĩ arĩũhinga na gũtirĩ mũndũ ũrĩhota kũũhinga mũrango ũrĩa ahingũrĩte mũrango wa kĩrathimo mũrango wa gũtungata mũrango wa ũguũrio mũrango wa ũtonga mũrango wa kwendwo mũrango wa gũkinyũkania na Ngai we wiki aroiga atĩrĩrĩ mũrango ũcio nĩ mũhingũre na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga mũrango ũcio nĩ mũhingũre na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota ona kũrũgama hau awĩtirie tondũ guoko kwa Ngai nĩ kũũhingũrĩte Ngai nĩ etĩkĩrĩte wĩingĩre Ngai nĩ etĩkĩrĩte ũkinyanĩre Ngai nĩetĩkĩrĩte ũhotane Ngai nĩetĩkĩrĩte gũgũtua mũjamba Ngai nĩetĩkĩrĩte tondũ nĩkĩahingũrĩte mũrango mũrango kũrĩ guothe ũrĩrĩte woya gũkorwo nĩ ũrĩrĩte
muno ni tondu wa family yanyu we gukoro ni uririte muno ni tondu wa rata aku we gukoro ni uririte muno ni tondu wa ria muikaraga no kiyaruga ni ahingurite murango murango wa kirathimo na gutire mundu ungihota kuhinga gutire mundu ungihota gukurigiriria kiria ngai augite ni urituika ona gutire mundu ungihota gukuruga mabere yaku nigetha ndugatuike uririe ni ngai ugite ati ni ugukinyanira kana ni ukuwa yake ni ugutonga mwathani ndari hindi arireka murango ucio uhingwo ngai aroiga atiriri ni auhingurite na gutire mundu ungihota kuhinga ni auhingurite na gutire mundu ungikurigiriria ni auhingurite na gutire kindu kana undu ungigirie murango ucio uhingwo ikare wi muhingure koguo itikira guthie na murango ucio muhingure itikira gutonya nyumba-ini ino ya ngai itikira gutonya mawiko-ini maya ma ngai tondu we ni auhingurite ni akuhingurire na ni agwitikiritie guthie kuikara na guikarira ite cia unene hindi ciothe murango wi muhingure uthiaga ugaikara wega uthiaga ugaikarira giti uthiaga ugaikara na maundu maria me nyumba iyo tondu murango ucio ni muhingure ndirenda gukwira atiriri ngai ni ahingurite murango wa kirathimo ngai ni ahingurite murango wa uhotani ngai ni ahingurite murango nigetha we uikare uiganiire ni tondu riria riothe wi nyumba nduiguaga wina thina nduiguaga ugithumbuka tondu wi kundu urigiciririo tondu wi kundu ringi kwina thitima koguo ngai ni ahingurite murango nigetha uingire ngai ni ahingurite murango nigetha uhotane ngai ni ahingurite murango waku wa irathimo ciaku na guti mundu ukugirereria kiria ngai akurekereirie kiage gugukinyira gutire mundu ukunyita kiria ngai arekereirie giaku yage gugukinyira koguo ndenda gukwira atiri murata wakwa muthenya wa umuthi ikara uwe gutire murango muhinge ngai ni akuhingurire murango wa maithori ni akuhingurire agakuhura agakuhe gikeno agakuhe thayu agakuhe gucanjamuka tondu we ni mutugi na ni urauga atiriri na ungikona mundu urahingura mundu ucio ni mutugi ti ni mutana koguo ngai ni mutana na nikio gutanahiria kamba agakuhingurira nigetha wone gwa kuingira na wone gwa kuhuruka na wone gwa gukindiria ngai uria uroraga ethiri-ini akurathime na agukinyanirie tondu ciiko ciaku ni citumite ngai akuhingurire ciiko ciaku icio ngai arona cia kumwenda cia kumwinyihiria ni citumite ngai akuhingurire rathimo muno mwari rathimo muno muru ni ake ngai wa matu-ini ni agutwarana nawe ndenda kuhoya hamwe nawe muthenya wa umuthi nake ngai ni agutorathima ngai munene wa ita na mutugi we mutheru muno we watwariria muthenya wa umuthi kuria ringi twanahingirwo mirango tukaga gukinyanira we watwira ati ni utuhinguriire murango watwira gutire mundu ungihota kuhinga murango ucio watwira gutire mundu ungihota gutugiria watwira gutire mundu ungihota gutucokia na thi watwira gutire mundu ungihota gutunina tondu we wi ngai we wi uhinguragira andu aku koguo utana waku niguo utumite utuhingurire na ithuĩ mwathani tuteithie guikara tumenye ate we mwena witu guikara tumenyete ate we murithi witu guikara tumenyete we wi muhotani twehitha moko-ini maku twehitha uthingu-ini waku nigetha tuturie uthingu na ithithio witu tukanona muoyo thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya na ndakunenehia amen ngai amurathime amwende na amuturie itikira tuguthie hau kianda no subscribe no like no share na andu aria othe wothe wahota gutire gwikirirwo mihaka ngai amurathime ni ngenete muno ni inyui aria mukoretwo mugi subscribe na aria muta subscribe ite itikira igwika uguo na ngai amurathime